ni mukugerete horera ya thuri mruhe no marahota no marajia gwathana no marathana okahora ginya rugoko we usaidie ni elders hapo hivyo riu muthondeke no na hau laini iyo riu thondeka njira hau tuthimanagira na andu a kamera magatwira tia gwikira o tia gwikira o horera ya thuri aitoro good kanitha no na riu gikeno ndimutirana ni ndirajirie konora ni ndiaje kumia tumakai ni andu aya gite na thuri amakuhota kuikara kanitha makaruta muraramo ni murajikarire ndirahiuragio taktabiro riugo ndiraguthagwo kaya twa guthiururuke uko tabiro riguku mara nia metagwo atia mara nia charity mara nia ani mara nia aginethi mara ni wetagwo atia by the way ndujire we wetagwo atia to nginya menye ritwa riaku utia utindo kingathia njira tu wetagwo atia oguo simple to nginya ngoro ngimenya ritwa na ndukangue uru ngorogo ndindurika kana tiguo inikio ingikuria ritwa ri ni tiondo ndira either ndiraririkana kana ndioi na mundu ndatwaragwo njira ni undu wake wakiuria taru muthuri tondu ni orite ri niko tungimutwara ndoka makeithitimo mamurehe na ugite ku ku ndigocoka guthie unona ni acokio ni make kana tiguo baba ni make matia murehe ono uyu akirigu wereka wathire ku nduri wora okay uwo ni kurorire mukorino kuhiana atia we mwega tarugama na iguru good we mwega ni ndo mwathani na mutheni agiririo uyu haiya ukathoka na ha mbere muthe kwagira uyu mwanake uria mokaga nake ukire ika ahiana atia sawa yes ni mahinda makinyaga niguo tari na kanyamu kau geithia Bwana asifiwe haleluya nikuhota guthioma tarigithia kithiomo kimwe ngai wakwa haruka ikamonene wikihoti muthamaku wa muoyo we mungu iguru na wikihoti Jehova rashindi mbokashoboka patile lok ya sabaria munekere nyitire let me show all my savior you my savior you are my savior still when Mungu wangu ambaye umeishi milele wewe ndiye Mungu wa mbinguni na dunia kwa hivyo ugosho kero mwa Kristo haleluya adimo ine gai haleluya amutuge kegero osho mwana kihoti osho kihoti kwa mothe haleluya Jesus agosho mwana waku wa moyo yes ya rambi eke rima shaka rima rimaika ribasaya rina kaikaindo Jitako Hedekia. No ahenia. Mendaganya. Jitako Jitako Ndura. Very good. Yes. Amen. Yes. Yes. You go to them boy by nani? Hallelujah. Amen. You go to them boy mount coming. Hallelujah. Amen. Ina. Hallelujah. You go to them boy. Atega ida yone modo. Emwali komotu. Gata go siaro ade. Ine ke gaya de da oteke. Ye jitaga maido. Ida menya Yurianet, Ekiriadan Amodo, Eniene Gayone, Inara, Emondo Uta, Gayane Amor, Awaja Orito, Oyone Dao, Irikanasia, that's a
ira mwere. Yesira kiroho. Iri kana cia. Tabatige nini? Ndio kile nage tabia yake haiti. Kia. Iko na vijana. Kuja. Oka. Shosho 1919. Koko. 1919. Ndokire tutige gwikirithia hau ta mundu. Shosho aciarirwo 1919. Ena legal right. We. Kulinu aya tokerai. Okai. We na mukago na mucionge mukulinu mundu othe mukulinu nyumba ino. Na moke na mutumia yaku. Uguo muhiana muri atatu uguo muke uguo muhiana. Na muri kurushina. Oka. Ni wendereta. Oka. Itanya mwene yako. Oka. Utaira tu cia kurugame ha. Rugama. We, oka. Utaira tu cia kurugame ha. Tajehereria ya podi mwene hanini. Niki wetereire. Ni ndrona ari angi uria mareka. Kana thogithi ni ndaruku. Katosha na ria mutumia umuthi. Tabu. Na munya ka umuthi ngia kuripu wage witikia. Urushina ikarugama haha. Uguo. Ni uguo. Athuri akanitha ukai. Athuri maigana ona atatutu. Rugama haha. Ni hefuku reitereirio nguo ya rathimiro etaga ni ibuku ririko. Ni muraririkana maandiko maria ma kuhumba mundu nguo. Zakaria 3. Nioe hingura Zakaria 3. Nduke haha mutirugame haha ukanawe haha. Rugama haha ukamonake. We muira ndugagithi gukiuga rugama haha hau. Yes. Nageta bageke. Nikireba. No eko hakireba. Wewe, baba hiyo. Ndio eko hakireba. Hey! Station curator. Eni Jehova, eni curator. Baba yake iko linai. Station curator curidima. Operator curator. Notify station curator Q. Baba yake. Curineta for the right acute dies, Mokina Kitty died, Takiri, Baba Ridima. Station Yakina had Yakina Kitty for the right acute died, Baba Ridima. No good idea. Berarti ada. Tiga. Ada. Okay, Ridima. Okay, Linai, Ridima. Nigwa mugaga. Aya uniega? Gai, kabudia. Okay, Ridima. Mike. Dome nyitero Mike.
ugitiganiria wira wa Ngai ona raini cia Jehova Ngai urerwo ni iguru riaku ihinda riri ndikukira ringi warahuke utikire gutungatira Ngai tondu ona raini cia Ngai ni ciahanire ikiehera thiini waku ni tondu wa kuhuthia wira wa Jehova. Okay, naguo wira wa Ngai thiini waku maundu maria wonaga utungata wa Ngai nduonaga tondu riu nduma niyo yokire maitho-ini maku ukikorwo wina confusion ona undu uria wothe wikaga ukoragwo gikawiri. Highlight akitari da stari mahana ni makitari reto. Gethori raini ciaku gatagatini watungata wa Ngai ukoragwo githuri utungata wa Ngai uharuka thiini wa mundu thiini wa ngoro-ini yaku niho wira wa Ngai uikaraga ndungwaga maguru Akua haraini ya revenge ndugacoke kuharaini cia Jehova Ngai. Riba koroga sere orina hadarina onyo mota yoko likina riba siri na hadari machuta rideshon kajoa bin tai konda riba kanda lina hadari machuta rideshon Okay hey kwera reference rideshon rina kiuri ora na soro na taro katika rivenete mwera tika kulikina kiuta. Okay ora ni iguru ria kuria kumenyerera wira wa Jehova Ngai ti iguru ria kurutithagia andu ndungata cia Ngai wira munene ugacoka ugatiganiria wira wa Jehova urorio kanjo yaku iha gatagati-ini ka wira wa Jehova Ngai ni watiganiirio tungata wa Ngai iha kanjo yaku muci Why? Niki kera tumotige kanjo Irin takirida ungekeruta wira ati icembere nyumba abashare na handari makete ni negura uranya na dokanyo na rege bene tafadhali wigo lete hafara yako ile ndio kwenda makiwena rifukita limasaka limahada ate wa kwena mwaki kwena orugo umete thutha waga guikara wega Jehova Ngai ndaramaka araiga ni aingi arahuraga wira wa Ngai Otugati rabasara masiri da hara mtaya kigogona redemption ni weru gatagati-ini gaku wira wa Jehova Ngai ni kurugama ni tondu andu angi ni mari kurutithagia wira muingi uria utari magioka megite ni meho no wira wa Jehova Ngai ni tokaga kama guba kireba hoera inio hoera dikomo kwaja oribinete redemption ati ni gatohohe ni getha Ngai akuhe agucokeria raini iria yake tondu yeherire ndarike dikomo kwaja ni ukoroso kirio ni na ikiri na hadarina ya redeem Ngai ni agukuhe uremereri yake Ngai aguteithia ni getha wira wa riu nie ndikire u tigagutenyerera maundu ndaigua orocha shadarana andarana handa ndarina hidarina takirita ati gucoke tutenyerera maundu mundu ukakwira uria hana ukamba kwaria Ngai ni tondu ni mukurano na Ngai nego ikanikanitio ni Ngai agatiganĩrio nayo kahanyata mundu witwa sawa riu tumwike atia erwa wambe umoye ndukamwikire wote siku saba taranyita haraga sikiri na kikaka sikiri na kidarina handa Jehova ni agukuhe thank you eherai cokai giatharuruka rimwe Jeremia 35 mwathani agocwo kanitha kau ithe tikega biũ gagwathĩkĩra Ngai haleluya ti kwĩra ti gwĩtũma nĩ gũtũmwo Bwana Yesu asifiwe sana muthe tukuhoyo nawe thikũ mũgwa na ũgoka na kanjũ yo tũmĩhoere na rĩu nĩ gũkũnyitana ndĩa mũhoye hamwe kiumia nĩ no nginya tũgekaruta wĩra ũcio Ngai atwĩtĩkĩra tiki nĩnduona nĩ kwendete na rĩu igũrũ nĩ rĩarega igũrũ rĩauga no rikiki nĩ rĩari nae tũngĩikara ũguo ng'ano tũikare wega gũtirĩ mĩbango ya kwĩbangira nĩ ũgathiĩ kũbanga ũkabangũrwo no ũrĩa ndarutwo ngia kau nĩko kanitha na nĩma nĩtwaugire Sunday atĩ kũingĩra harĩa nĩ wendi wa Ngai ũrĩkĩkaga ti mĩbango Ngai karĩ nĩ ndambĩrĩria ũguo ndirĩ cĩ gũkũ
goko direse rejikari oya kurabage kanona ni nginyithio haria nona kure kwabia wotire na ngugeta ni kure ucio niwe Ngai turenda. Let us deserve to have that God. Reke tukorwo na kigongona controlled from heaven. Tondu no ni deta na iti ndeta ndwea ingiohana kiremba oguo njikarite ha no Ngai anjira atiriri itang'ania githe ni mwaki ndireitira itang'ania githe ni kibiriti kiria kingi itang'ania githe ni okuite maguta matawa Ngai mutikihoire ona ni tondu hau ni nguhititi hau ni nguhititi mwathani agocwo uguo niguo Ngai arenda tuikarage. Ndenda kumubundithia umuthi ndagika 30 tu 3 niu ni thaa cigana ni thaa 4 na 15 tuguthie nginya thaa 4 na 45 ndetigo ciakinya 45 mukambe tondenda o kumuruta riri na nikio na ndiui kweri angana niguo ndetigo ati ciugo gukararia ciugo cia Ngai ogetikia ciugo cia andu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo niguo ndenda ngubangite uka kumuthomithia gukararia ciugo ciake cia Ngai ogetikia ciugo ciake iguru ya ciugo cia Ngai. Reke tuone Jeremia 35 irauga atiri ino ni ndumiriri iria yakinyire Jeremia yumite he Jehova matuko ma Jehoiakimu muru wa Josiah muthamaki wa Juda akiorio atiri akirwa atiri thie kwa Arekabu mucie warie nao ucoke umatware nyumba-ini ya Jehova umatonyie kanyumba-ini kamwe ga tunyumba twayo umahe ndibei manywe nie ngikioya Jahazania muru wa Jeremia wa Habazania na ario aithe hamwe na ario ake othe ona andu othe a nyumba ya Arekabu. Somebody check on this. Kwa nini ni Mike manini? Why mbona mtengenezaji mnafukoga hapa mkifanya nini? Na nimekwenda udhio meroe. Adwa ni maradhubura. Lilian mnanisubua. Na hii ni siku yangu ya mwisho kulalamika kuhusu hii. Sitakubali tena. Tondu haha marathukiria message yako haria macini-ini. Haria ni hodera korogera. No nendaja kunegena. Kiugo ni kirenda kweherio. No gitikwehera. Ngiambire kugutho nyundo ya mbere. Ati Jeremia agitwo ni Ngai. Jeremia ndungata ya Ngai. Agitwo ni Ngai. Akirwo athie nyumba yao ya Rekabu. Akirwo athie nyumba ya Rekabu athi amakore ciana cia Rekabu tugukana tucukuru athi amakore amatware nyumba imwe hekaru-ini nyumba teno hekaru-ini ya Ngai amatonye hekaru theinie kanyumba-ini kamwe theinie wa hekaru karia gakuhiriirie haria muhunjia korogwo hegetagwo atia vestry matwaro nginya vestry na magitwaro theinie wa vestry. Jeremia agicoka wana mwaikira theinie ri umahe o mundu ndibei nyumba ngima nyumba ya Rekabu o mundu umuhe gikombe kia ndibei o mundu umanyuithio mundu gikombe. Nu atuma Jeremia ni Ngai wera Jeremia uthi oye kamuratina wikirire mundu gakirathi reke tutie kwari uhoro wa ndibei tondu mutio muyo uhoro wa kamuratina uthie nyumba ya Rekabu umatahirie o mundu gakombe ka muratina na ndukamekerere kuria ibai-ini umatware thiini wa nyumba hekaru thiini. Mwathani agocwo umatware ku kanitha thiini uthie na kahoyo ka muratina na tukombe na ruhia
ukudio modo ne joe no angarire we ukudio modo Ngai niwe watumire Jeremia. Ndirenda kwaria uhoro wa ciugo cia Ngai na ciugo cia mundu. Hinya wa ciugo cia Ngai na hinya wa hinya, yani ni haturanagirwo na Ngai, ni hatuhitagiria Ngai. Taru uma woni wakwa muthuri uriria okire ngimuhoera haha ngiona niagira ngiona tiri Ngai akinjira kiremba kiu ohetwo kiri mutwe ohirwo ni andu a madifaina. Riu nani na hakiri ciakwa ngiuga tiri tukirute oke haha tumuhe kiremba kingi athie agatungate. No githe ni kihoyagirwo, no nginya ngoro ndi mutheru. Halo, no nginya njikete ngoro ndi mutheru ngioha muthuri reke tondu ohirwo gikiro matuhuhu. Riu ngoro ni ndamuoha ri ona ni ngiamuongerera matuhuhu mangi no ndio ndungata yao, no ni ngiamwikira ki matuhuhu tondu tutingieka wendi-ini wa Ngai, tungieka wendi-ini wakwa. Undu wothe wikagwo wendi-ini waku tiguo utwaranaga na Ngai. Mwathani agocwo. Nyumba ya rekabu makiro mathie nyumba-ini ya Ngai mekiriro o mundu grathi. Nitorie hiyo. Yes, tua hiyo hai sana. Weka punguza tu kadogo. Ekirwo etonyo nyumba-ini ya Ngai. Agikiuga atiriri gikimatwara nyumba-ini ya Jehova theinie gimatonyia kanyumba-ini ka ario a Hanani wa Igidari murio wa mundu wa Ngai o kau kare hakuhe na kanyumba ka anene hau iguru ria nyumba ya Maesia wa Shalumu muikaria wa murango. Gesoka geigeria ario acio a nyumba ya arekabu gesoka geigera ario acio a nyumba ya arekabu bakuri mbere yao ciyurite ndibei, ona ngemaigirira ikombe ngimera nywai ndibei ino. Ngimekirira ndibei bakuri-ini na ikombe-ini ngimera nywai ndibei ino. Matiatwarirwo tunyumba kana maofici ma andu a kawaida, matwarirwo kuri anene, ofici cia anene a kanitha. Matiatwarirwo o kaofici oro uguo, matwarirwo haria gaturo-ini ka uthamaki wa kanitha, haria gaturo-ini ka hinya wa mahinya ma kanitha ma kigongona kiu. Matiatwarirwo handu oro uguo, matwarirwo haria hinya, haria wathani wa kanitha ukoragwo, haria roho wa Ngai, haria maguta ma Ngai mari. Matiatwarirwo nako makikirirwo ndibei ni ndungata ya Ngai egwetwo Jeremia. Magikiriro o mundu gekirathi Ngai chairman korwo ni wekiriro gekirathi ri no ucokie ciugo igiri kugutha. Korwo ni wekiriro gekirathi ri no ucokie ciugo igiri. Haya koki korwo ni wekiriro gekirathi kia muratina ri weti mwaranagirie nakio kina kuu thiini kana tiguo mundu wa Ngai. No nginya nini akamutwe na ri korona koneke tha ici mumenye uria gathiaga. Ni na ndigigatigia ndegate kangionaga acha no ajigwira tha oye pole hoyagira ati andu acio akimoya akimatwara hekaru-ini akimekirira o mundu bakuri na ikombe cihoire ndibei akimera nywai tondu ni Ngai akimwira ketuthome muthistari wa mbere karaini ka mbere. Ino nio ndumiriri yao iria yakinyeire Jeremia yumite kuri Jehova. Ino nio ndumiriri iria yakinyeire
Jeremia yumete kureu ogwo ne Jehova weririe Jeremia athi kwa nyumba ya Rekabu amahe mundu gikombe kia muratina. Ate Jehova ageneana atia agiuga ate manywe muratina. Jehova agiuga ate manywe muratina niguo ndiraigua mukiuria atia riu how now ginya mukaruta macicio nigetha munyone wega how now. Kai akiuga andu acio makundio o mundu gikombe kimwe kia muratina. Na omerire Jehova ate merire mundu gwitwo merire mundu gwitwo Jeremia. Gicoka ngeigirira ariu acio a nyumba ya Arekabu bakuri mbere yao ciyurite ndibei, ona ngimaigira ikombe ngimera nywai ndibei eno. Nao makenjokeria atia no o makiuga atiri tutikunywa ndibei ni undu Jonadabu wa Rekabu ithe witu ni atwathire akiuga mutikananywe ndibei inyue ona kana ciana cianyu tene na tene. Mwathani agocwo. Mutikananywe ndibei inyue na ciana cianyu tene ona tene. No kugite manywe ni Jeremia? No kugite manywe? Ni Ngai ukwathanite manywe, no ni marehe mugambo wa family, marehe mugambo wa guka. Ta wiyuria atiri tokoro cioho iria cikuohete ni cia guka. Tokoro Ngai ni atumanire mundu ugukuohora, tokoro Ngai ni atumanire mundu ungikuohora na akuohore na kiria gikuohete. Mwathani agocwo. Nigetha maheo ndibei ri maheagwo ndibei niki? Nigetha mohoro. Ogwo niki kia mohete? Ni ndibei ya mohete. Nikio maundu mamwe twekaga makuohorithia andu. Nikio ngwiraga Ngai tu nowe ungikwira igongona riria ungiruta, tondu nowe tu uwi kiria gikuohete. Ciana ici ciraria uhoro wa Rekabu na maruga riu ni mauma kwi Rekabu, ni mathi kwi baba wa Rekabu wetagwo Jonadabu guka wao. Ogwo guka wao no watigite kirumi ona tithe. No merio unywe na ciana cianyu mutikananywe ndibei ori tene ginya tene. Makirugama na kiugo kia guka makiregana na kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. Makirugama na kiugo ate guka niaugire guku gutikana nyuo, guku gutikana riyo kina, tondu guka ni atigire mugambo. No ririkana Jeremia ni ndungata ya Ngai na yarerio ni Ngai na yerwo ni Ngai thie kwa family no uthio makundio mundu kadibei. Kiria kia mohete niki? Ni kadibei. Ngai niwe ui kiria gikuohete. Nikio ngwiraga atiriri uthio rehe kiria Ngai egukwariria. Kiria Ngai egukwira wike kiu nikio ukurehe, tondu nowe ui utonyereirio irima ririku, uhagikitwo gathina-ini kariku, wohetwo na mikanda iriku, ni irumi kana ni ngoki kana ni migambo ya family kana ni thakame kana ni magongona mariku maria mamuohete. Waciarirwo atia? Riu giciarwo ri uria warengire rurira rwaku ri mukonyo waku ri ari murogi kana ari mundu wa Ngai? Mukonyo waku to no etagwo mukonyo kana etagwo atia? Rurira rwathire ku? No njire rwaku rwathire ku? No njire rwaku rwathire ku? Ndui rwaku rwathire ku? Kwarogi bakuru atwarirwo kwarogi we bakuru arirwo ni ngui yewe bakuru athikirwo mugunda. Mwathani agocwo. Rurira ruru nona ruru niruo rutuaga uria ugakorwo maica-ini ma thutha-ini.
uria warengire ruru tondu kuri mare kwi kabira marenga makaria makaruga makaria ugethi kwa ithi ugethi kwa baruhia marenga magekatia kuri mihiriga irenga gekatia ikaruga kuri acũcũ maigite rurira rwaku itara-ini nginya umuthi uyu rwomithirio rukigwo ki itara-ini kuri rwaikeirio ngui ikiria nira imagine roho ria wina guo kuri wateirwo rugithikwo mugunda wari na ithitu kuri rwateirwo rũĩ rũgithie na rũĩ nikionaga we no guthio thiaga na rũĩ the umbilical cord gutire kindu kiri hinya thiini wa muturire waku ta kindu gitagwo umbilical cord kiu nikio gituaga uria ugakorwo matuko-ini ma thutha no wakuohire no warengire rurira maririe miario iriku tata ucio wanyu wakurengire ri na niguo athoire mami wanyu ri kana niguo athoire andu anyu augire atia baba ucio wanyu ri na baba wanyu ari wa Freemason ri baba wanyu ari mundu mugori baba wanyu ari murogi ri ucio wanyu ari wa Freemason ari murogi ri ekire atia na rurira rwaku arwaririe atia destiny yaku ikorogwo haha gutire kindu kiri hinya ta giki destiny citu ciothe cire mukonyo-ini tondu mukonyo nikio kindu kire gya kunyitithanitie na lifeline kimukonyo niho waiguagira mukonyo niho wariagira na nikio rurira rurengagwo nigetha utigithukanio na maundu maria mangikorwo urari namo na kuu thiini nigetha utigithukanio na mathina ma ciari yaku nigetha utigithukanio na itura ria kwanyu riu tigira waku ri warengirwo ugithikwo itura-ini ria kwanyu na itura ria kwanyu ni gaturi ka nyungu itura ria kwanyu niguo kwarutagirwo magongona ma guthinja andu itura ria kwanyu niguo kwarutagirwo magongona mogo itura ria kwanyu niguo kwarutagirwo magongona moragori na nikuo riu unyitithanitio na magongona macio uria wathikire ri athikire na gitumi tondu ahenanirie athi gute uria wathikire ndathikire kou atwarire kwa mundu mugo na inyu mwiciragia athikire kundu kuriku no ye atwarire kwa mundu mugo uguo no ui kuria maundu macio mekeirwo no Ngai ui gutire mundu ungi ui tiga Ngai no we ui haria mukonyo waku uri Ngai nowe ui no wathikire Ngai nowe ui miario ria yaumire ukirengwo ni iriku Ngai nowe ui ngui ire yarire kana yari ngui kana yari jini uguo uria ungikuhonokia no Ngai ti mundu mwathani agocwo uria ungikuhonokia no Ngai tondu niwe ui mukonyo waku kuri uri niwe ui mukonyo waku kuri wathikirwo niwe ui mukonyo waku kana uri itara tondu kuri macũcũ manyitaga destiny cia andu cinyitagwo na mikonyo kuri macũcũ mahigite mukonyo waku itara iguru uturaga utogereirwo nikio onaga we uikaraga ta mundu mutogerere ona guthii hingo ciothe uthiaga unyirite andu uguo tondu ndogo ihurite maitho-ini maku kuri warirwo ni ngui mukonyo waku warirwo ni ngui na ngui ni roho wa umaraya nikio utangihota gutiga umaraya ona ungihoerwo no kuri mohire itara makiruga makiria na maria mahari ciugo iria maririe nikio uturaga we no kuri uriagwo wathukuma kanyamu kanini gakario wageria gwicokania tuindo twaku tukario tondu hari kindu giekikire hari kindu kiaririirio iguru riaku nikio urite thina muingi uguo uhoete ugathi nginya kwago ugathi kwa raguri ugathi kwa manabii ugathi kwa Rejo Maria ugakerio misuma ukarirwo itambaya cia red nginya cia black nginya kundu kungi ugatemwo thakame nigetha akang'ung'unya gakwira ni anyua thakame njuru no haria woheirwo haria wahingĩrĩirio hega keji karia uhingĩrĩirio ni muciari waku uria waguciarithirie uria watumire mukunga etagwo te mukunga ni muciarithia kana etagwo te acio na Gikuyu na Gikuyu tungimwita atia ni muciarithania tondu nawo aciarithania ri nago mari kindu kimwe aciarithania mari akunure guciarithania
uguo ni andu mari kindu kimwe nago muciarithania na muruithia na mundu mogo ni kindu kimwe ni andu agukunurwo uguo ni mari na mugambo munene iguru ria muturire waku ithuĩ twaciarĩirwo thibitari ri twacamanirie na nasi wa muhoi wa ngoma kana nasi muhoi wa Ngai twacamanirie na nasi wĩtĩtio souls cia andũ kana tucamanie na nasi wĩtĩtio nĩ Ngai wĩtũmĩtwo kũu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ndungata ciake iria cingĩgwa moko-inĩ ma andũ aingĩ magarũrĩirwo destiny ciao iciarĩro-inĩ nikio ona gutiri munyaka utunganaga naguo tondu mukonyo waku wohereirio handu muti iguru wa uhurutagwo guo nginya muthio haria kohereirio tondu in the spirit ona gutuka ni gatwikire in the spirit ni matigirire ni ma connect uturaga guo nikio ona muciturire waku uthiaga ukambata guo ugacoka gathio guo ndumenyaga niki gikuriaga uhoyete urutete magongona urutete masacrifice urutete mihothi gutire muhunjia munene ukite Kenya utari wathi githomo giake uthiaga wi muigo kauma kuumite ka utari ona kiona kabonge karire kuri uthiaga wakamuhunjia kauga itura ya kwanyu mathani agoco ati uri kanitha-ini teno andu ni mararathimo no ndungirathimika tondu hari kindu gikuohete ndungiohoka na dwaya riria merirwo makerwo ni Ngai Jeremia ndungata ya Ngai akerwo thie kwa nyumba ya rekabu uthio mwire uthio umakundie o mundu ndibei ndirathire guthoma ibuku ringi mabuku maria Bible iria ndiracaririe icio ciahithirwo ndirakora ni marutite tubasi tuiganona makauga gitumi kia njohi makundio njohi tondu kiria gia kioho kiria kiaumanire na njohi iyo kirumi kiria kiaumanire na njohi kana kirumi kiria kiatumire muthuri ucio auge mutikananywe kana kurima mithabibu mutikananywe na mutikanarime mithabibu niki tondu riria marimaga mithabibu ri mithabibu yothe niyo ithondekaga ndibei na riu o mucie no harindaga ndibei yao nigetha mithabibu yonekane kana niki ni miega uguo ni kadibei kau karuagwo nigetha o mundu akundari akaigwa he mithabibu ino ni rarutire ndibei njega mathani agoco riu andu aya rekabu ri riria mathire makiruga gacohi kao ri no kunywa manyuire agetere kirathi kana ruhia kameria agetia rangi njikirira kangi kagĩa mũrĩo kameria njikirira kagĩa kameria othe magĩkora marĩa rĩu arĩ anyina na ariũ anyina othe magĩkora nĩ manyuire njohi marĩyo ndagĩka ya mũthia moranirie nĩkĩ ũkuĩte mũthuri agĩcoka kũmakora rĩ mũirĩtu rĩ na mũrũ wa nyina rĩ marĩ ũrĩrĩ marĩ njaga muthuri agĩkĩrakara akiuga wangĩkorwo ĩno nĩyo yatũma ciana ciakwa ciĩke ũũ gũkũ gũtikananyuo kana gũkorwo na njohi nyũmba ĩno yakwa nĩkĩo igua kwanyũkĩrwo gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ mũgambo gũtikananyitwo mĩthaiga nĩ kũrĩ maũndũ ta macio kwanyu ũngĩkaigua kwĩ mũgambo ũcio nĩ kwarĩ mĩthaiga nikio gwakananirio na mithaigo yo ndekire wega yatigire yaharagania mucio wothe nikio athuri na muhiriga na nguka na mundu othe makiuga guku gutikananyitwo mithaiga makerekereria mugambo makerekereria kirumi na makiuga mucio wakwa nyidi waruinge mucio wakwa ndukananyitwo muthaiga tondu heke hiki kirarehetwo ni mwara wakwa kirari kia mithaiga mwathani goco ungikaigwa mucie wina mugambo ni kwari undu ucio ni mukana wekerirwo tondu wa danger hatari ile ilifanyika kwa hiyo nyumba mwathani goco ungikaigwa muthuri uyu neuga guku gutikana nyuo njohi agicoka kiongerera kaundu kangi ino nayo nikieka niyo njega ndio sawa shika basi
ndirakwira andu aya mena no nĩ mũnene wao mũru. No makiuga atĩrĩ, tũtikũnyua ndibei, verse number 6, tũtikũnyua ndibei nĩ ũndũ Jonadabu wa Rekabu ithe witũ nĩ atwathire akiuga ũũ, mũtikananyue ndibei inyue ona kana ciana cianyu tene na tene, ona kana mwake nyũmba. Ndona njohi kĩrĩa yacoka kũrehithia kĩngĩ, maciaro ma kĩrumi kĩu nĩmo maya rĩu. Ona kana mwake nyũmba, yani mũtikana nyũmba, kana ona mũtikahande mbeũ. Punguza, panga basi kwa mzuri. Ona kana mwake nyũmba, kana muhande mbeũ, kana muhande mithabibu migunda, ona kana mugie nayo, no rĩrĩ matuko manyu mothe mũgũtũra hema-inĩ nigetha munine matuko maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũtũraga ta mũrĩ ageni. Ati werwo atia? Ndukanake nyũmba, ndukanarĩme, ndukanagĩe na kĩ ona kĩ thĩinĩ wa ũtũũro waku wothe. Ũcio rĩu nĩ mũndũ, nĩ mũthuri wĩikarĩte thĩ mbere yake atĩ twerirwo nĩ tikanarĩme, twerirwo nĩ guka tutikanake nyũmba, twerirwo nĩ guka tikanagĩe ona mĩthibi, tutikanagerie gũkorwo na kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ, tũtũre o ũguo tũrĩ thĩna-inĩ nginya mĩaka itũ ya tene na tene gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Yani matũre hema-inĩ. Acio nĩo meragwo the first IDP a mbere thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ bamĩrĩ ya Rekabu. Matũre hema-inĩ nigetha matũre matukũ maingĩ ma thĩna. Wero ndũkarĩme, wero ndũkagĩe mĩthabibũ, wero na ona nyũmba ndũgake. Ũtũre, kĩu nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa matigĩirwo nĩ guka wao. Guka wao akĩenda kũgitĩra kĩũndũ kĩrĩa kĩa njohi gĩtikanacoke kũndũ kũrĩkũ. Ũguo kaba mũngĩrĩo nĩ thĩna. Na hau tondũ Ngai nĩoka through Jeremia, aera Jeremia thi nyũmba ĩno tondũ nĩ marĩire thĩna mũno. Kuohorwo kwa mũndũ nĩ Ngai ũbangaga rĩrĩa ũkohorwo. Nĩ Ngai ũharagĩrĩria maguta marĩa magakuohora. Nĩ Ngai ũharagĩrĩria ndungata ĩrĩa ĩgoka gũkuohora. Nĩ Ngai ũharagĩrĩria rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kuma harĩa ũrĩ. Ti we, ti tondũ mũhunjia waku nĩ arahunjirie ũrakena, ti tondũ mũhunjia waku nĩ arakwĩrire. Acha, mahinda ma kuohorwo nĩ Ngai, tondũ niwe ũĩ mahinda ma kuohorwo na kahinda karĩa na nĩ kĩĩ gĩgũtũmĩka nĩgetha wohoke, tondũ nowe ũĩ kĩrĩa gĩkuohete. Nowe ũĩ. Andũ acio merirwo matũre kĩ? Hema-inĩ. Matũre na thĩna, maheagwo gĩa kũrĩa tondũ rĩu ndũnakĩrĩma, ndũrĩ mũgũnda. Ũguo gũtũra wĩkaga atĩa? Ũheagwo gĩa kũrĩa. Nĩ ũndũ wau waguka wakuire. Waguka wĩkire atĩa? Ũrarĩa thĩna tondũ waguka wakuire. Na Ngai nĩ atũma Jeremia oke akuonie gathĩna gaku harĩa kaumĩte. Makiuga ithuĩ tũtikwenda, ithuĩ tũtingĩtĩkĩra, ithuĩ tũtingĩnyua, ithuĩ tũtingĩhanda, ithuĩ ona nyũmba tũtirĩtĩkĩrie kũgĩa nyũmba. Ololololo. Nĩwona rĩu ndeto ĩyo? Ruta wĩyũrie nĩ gathĩna karĩkũ ũthiagĩra nako na mbere na ndũmenyaga nĩkĩ gĩtũmaga. Ati ũgeretie gwĩka maũndũ marĩa mothe ũgeretie gwĩka na gũtirĩ change. Ũgeretie kũhoya gũtirĩ change. Githĩ nĩ guka guo ũkuohete? Githĩ nĩ guka guo na ũgũrũki wake na ũrimũ wake atigire mĩgambo nĩ ũndũ wa ka incident kamwe? Agĩtiga auga generation yothe ĩtũrĩre thĩna. Agĩtiga auga generation yothe ĩtũrĩre kiritaga nĩ thĩna. Atĩ nginya mũtikanake nyũmba. Nĩra imagine kũrĩa mwanyu haha mwagĩte nyũmba, ti kwaga mwagire mbeca cia gwaka. Ta rĩu ta gĩkĩ rĩ, nĩ mbeca wagire? Yeni. Ũyũ akĩrĩ mũndũ arĩ mũtongu mũno, akĩhĩngĩcaga tũthuri tũ mũno ũyũ. Tũthuri twĩna mbeca. Kana tiguo?
na tawa ingege kiona na bathi ndigo gigutwara wahiũragia kũhiũria kwisha no ndwahotire gwaka nyũmba rĩu rĩ ti kwenda gwake tondũ nĩ agĩrĩ mbeca Ngai nĩ amũnengerete mbeca no connection ya kũgĩa na kĩndũ kĩu nĩ kĩarĩ kĩrenge tondũ wa mũgambo wa kwao atĩ tĩri ndũkagwĩtĩkĩra rĩu na gũthũkũma kũrĩa guothe ũngĩthũkũma no nĩ harĩ mũgambo mbeca nyingĩ ĩno ũngĩthiĩ haha Westland ũthiĩ Mũthaiga ũthiĩ na hau kwĩ mũndũ ũkomborete nyũmba rĩ haha ciringi 700,000 nĩ kwĩ nyũmba ĩrĩ hago nginya milioni 1 rent buroti maguta 3 buroti maguta 3 na mũndũ ũcio ũgacoka gũcemania abutwo wĩra kwa UN ũgacoka gũcemania nake barabara akĩgeria gũcaria kanyũmba ka 20 arĩhe rent ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩrĩa wonaga mbeca ciokaga ciharũrũkaga kũharũrũka ũguo rĩ wagire kũnyita mweri ũmwe ũrĩhe mũgũnda mweri ũyũ ũngĩ wĩite mahiga mweri ũyũ ũngĩ wake mweri ũyũ ũngĩ wĩingĩre nyũmba gũreite look at that reasoning uramiona atĩa mũndũ ũrarĩha rent ya 500,000 kũrĩ mũndũ ũrĩha rent ya 100,000 rĩa 50 atĩ nĩ rent kaburoti maguta Joska Kamuru na Komoroko kaburoti kamwe ũkarĩha rent na ndũkũigua thithi ndũkũigua magigi na kũu thĩinĩ ndũkũigua ruo ũkonaga ũgacoka ũgathiĩ ũgakomba kĩrĩnjiroba ũgakĩiga hau ũrengagwo ciringi 200 ũgacoka ũgathiĩ ũkagũra stoko ya nyũmba ũrengagwo 100,000 ũkona mũico wa mweri ũrengagwo 800,000 buroti ngima mũico ũyũ ũngĩ buroti ngima mũico ũyũ ũngĩ buroti ngima mũthenya ũrĩa ũkabutwo wĩra nĩguo ũhũragĩra nginya mafamily member ũkona gũtirĩ mũndũ ũrakwĩrorera ũkahingo nĩguo hakiri ciaku cicokaga ũkanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrakoragwo na mbeca nyingĩ ndaregire kũgũra buroti nĩkĩ nĩ mũiyũragio ũguo nĩ mũiyũragio nĩ ũrĩ weyũria kĩreta kĩu nĩ ũrĩ wakorwo na mbeca maingĩ na gũtirĩ ũndũ wekire mayueni mabesha ma UN madola na gũtirĩ ũndũ na kĩwekire Ngai witũ twarĩkia kũmenya atĩ nĩ harĩ mũgambo ũngĩario nĩ guka ũkuohe wohe ciana ciaku wohe ciana cia ciana ciaku na ciana cia ciana meru o nginya tene na tene mũtikanagie na mũgũnda mũtikanahande tene na tene wagĩtukanĩte tene na tene rĩ ona ciarĩre mĩtĩ igũrũ rĩ ciko itũ na imagine tene kaguka gaku tondũ nĩguo gakwendete mũno rĩ guka guo rĩ na harĩ wa ithitũ rĩ toko nĩ ũkoragwo na ithitũ kana ndakwendete kabisa yeah kwisha wewe ati yako iko nikionaga no maithori ũrĩraga address this nikionaga no maithori ũrĩraga tondũ mũriohe generation to generation we muohe ciana ciaku itikagĩa kĩndũ wewe wĩ mũnyaka no ahotire kuona tũthuri twa kũhenia ciana ciaku ciciaraga cikĩkũrehagĩra nĩguo hau utakimaji agũciarĩire agĩkũrehagĩra ciana cia ciana ciake no Ngai arutire wĩra mwathani agocwo nĩwona cioho icio cioho ciake cia maithe ciĩtagwo cioho cia maithe cioho cia maithe nĩ ũgwati gũkĩra mũrimũ wa mũkingo gũkĩra cancer tondũ inyuothe ndamũrora haha ithuothe nginya niko ndirahotire kwĩyohorania na guka Waruinge
Rĩrĩa muonaga ndĩ mũngĩkĩnĩti niĩ nĩ kaguka kau karĩ thĩinĩ kahũthagĩra mwĩrĩ wakwa. Mũtianjĩtigĩrĩte biũ. Nĩ mwĩyũragia mwanjĩtigĩrĩte nĩkĩ na ndarĩ mwana. Uri weyũria nĩkĩ gĩatũmĩte ũnjĩtigĩre. Wanjigua ũkaharũ. Waiguaga nĩ ndĩrahĩtũka na hau ũkahingĩra nyũmba. Wacoka warora TV-inĩ ũkauga gaka nĩko garatũgia. Ti gaka nĩ gathuri kau getagwo Waruinge, General Waruinge, nĩko karĩ thĩinĩ wakwa nginya rĩrĩa kamunyirwo gakĩeherio nĩguo ndatuĩkire niĩ nĩkĩonaga ngĩhunjia rĩu. Mũtikenagio nĩ niĩ? Hingo ndarĩ kaguka ndĩna mĩaka 22 ndainainĩtie bũrũri mũgima hau nao. Ndĩna mĩaka 21 ndatangathwo breaking news. Ndĩna mĩaka 19 ndarĩ na milioni 5 account hau nao mbeca. Tisia isitarĩ na wĩra cia kwananga. Buti yakwa ya ngari ndaigaga ciringi milioni 2 cia gũthiĩ handũ ingĩthiĩ njine kanyamande. Ndutiga ya maruta cia UN. Niĩ buti yakwa ndiagaga milioni 5 every single day. Buti ya ngari ndiagaga milioni cigana. Ndarehaga mũkawa yo wa Stanley Hotel room twarihaga 100,000 ĩrĩa ya president. Ngariha Serena room ya president 200,000. Ngariha Hilton 200,000. Ukona ndariha bill utukomwe ndariha bill ya 7,800. Kugaiga kahiki haha, kaugaiga kangĩ hau, kaugaiga kangĩ hau. Na kanua no gaka. No kamwe. Na kanua gĩa kũhũna nĩ kahũna. Thani ĩmwe tu nĩ iganĩte. Ũcio ũngĩ ũkamũhũrĩra thimũ kamwĩra don't worry nĩ tũkonana rũciũ. Ndatũma ndereba wakwa na 200,000 hau. Thiĩ ũgũre gakuo kega. Angĩ marauga narĩ ko nĩ ndakuonete. Ndiagaga kũhũthĩra milioni 2 o mũthenya. Tondũ ndarĩ gathekau. Na ũngĩanyonire iko nĩ gũkombora ndakomborete nyũmba. Ngĩathũkia milioni na mĩgũnda hingo yaumaga ciringi 20,000 na 30,000 mũgũnda ĩka na 15,000. Ndacokire kũgũra mĩgũnda yagĩa goro itarĩ na mbeca. Nĩguo ndagũrire. Mwathani agocwo. Itarĩ na mbeca nĩguo ndahotire kũgũra mĩgũnda. Na mathirĩ gũkomba mbeca thirĩ. Hingo yo ngiri milioni ciokaga tondũ mũngĩkĩ nĩ makĩndehagĩra mbeca. Ndiagaga milioni 10 iria ciokaga o mũthenya andũ mahihinywo na kũu ngareherwo. Hello. Nĩo mandehagĩra. Na Shiko wale wa platoon ĩrĩkũ? O memba mũngĩkĩ ndehagĩra ciringi 5 na marĩ andũ milioni 3 active members. Jene mbeca cigana? 5 tu 5. Ugacoka ugakombera are new members othe tukamanengera 20 mathi makahingũre biashara. Gũcokia kũrĩha mbeca icio nĩ kũrĩhaga 50 bob per day. Andũ magĩtoka gũkũ guothe wonaga mũndũ ici ciothe wonaga cina matuka ciothe ciarĩ cia mũngĩkĩ ciothe cici gũkũ marigiti ciothe nĩ ndaciũkĩririe na kũhũra andũ na kũhihinya andũ. Wathani agocwo. Ndaiga makiuga atĩrĩrĩ na gĩkoma nĩ ndamũĩ ingweyo. Nĩguo mauga poleni sana. Kahinda kau nĩ kahĩtũkire. No ndarĩ niĩ. It was not me. Ndarĩ niĩ. Arĩ mũthuri ũcio. Nginyagia rĩrĩa mũthuri ũcio okire agĩkũrwo akeherio thĩinĩ wakwa nĩgetha ngĩhumbwo niĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tũcũcũ tũkũrũ. Hello. Biblia irauga thĩinĩ wa Jeremia 1:4 ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Kana tiguo? Ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Mami wanyu na baba wanyu matanacamania nĩ ndakũĩ. Cũcũ wanyu na cũcũ wanyu na cũcũ wa cũcũ wa baba na cũcũ wa mami othe matanacamania nĩ ndakũĩ. Ũguo rĩ wĩ wa mĩaka igana? Wĩ wa mĩaka ta igana?
wonaga ukibehave utaki we mundu ya behave gati ukimurora ni andu aria acokerera matindaga magicokerera kaundu kamwe ta cucu atete cabi ate no agutindiririe kaundu-ini kamwe uguo ti kwenda gwake uyu no kono wa miaka 800 wathani agoco uyu no kono ki no wa miaka 800 riu ta riu nie na ni no kondi wa miaka 800 meri na we wa miaka 800 ucoke ngunyitie uguo kirugama na iguru ngunyitie uguo ate ndironi kairetu ndatwarira mami ate ne kairetu na ni gicucu gukira mami mwenyewe ena miaka 800 ni magongona maigana ekite miaka iyo 800 ate Jehova ruga ni ndakui onotana ciaro ni ndakwamurite na ngaguitiriria maguta onotana ciaro ruwe wa magongona maigana miaka 800 ri ni magongona maigana urutite ma miaka 800 ucoke uke haha apostle ndungata ya Ngai ario kiugo kimwe ndirariria mundu wa miaka 1000 kiugo giki kimwe tutige goroki yati kwenjera murito githiete thi piu atakuna githiete wana ucio ni muiritu uyu haha nicio wa miaka 1000 cigana na nikionaga hari andu makoragwo na authority yani ni kana kanini no ni kari na authority kararumirwo ni andu ora uguo tupu ti kana taru Jesu renda kwenjera na miaka igana athani arutire wira na kuma miaka 30 retiguo na inainagia thĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Biblia ĩtwĩraga atĩa ndĩta nobo arĩku ũguo nĩ mũkũrũ gũkĩra kĩ rĩu agĩũka hana mĩaka 30 ehithanĩtie nĩ mĩaka 30 rĩ aroka agatwenderia guoya thĩ ng'ima tũtũraga tũmumaga thutha tondũ nĩ mũkũrũ gũtũkĩra na nĩ mũkũrũ gũkĩra thĩ ĩno rĩu ta kĩnyita kĩu kĩirĩtu na nĩ kĩu kĩna mĩaka 900 na we gũkũ thĩ we generation yaku ĩna mĩaka 50 wathondeka atĩ nĩwagĩa mũtumia ũkaigua atĩ nĩaika ti gũikarĩrwo nĩ authority ĩrĩa ĩna mũtumia ũyũ nĩ ya mĩaka 1000 mũgacoka aikarirwo cabaci ndona karango ũrĩa arahiũririo nĩ kairĩtu haha kamũhiũrĩtie nginya marathondeka gĩthwaĩri atĩ nĩ kamũrogi ti kamũrogi nĩ kũmenya kũbanga maũndũ karathi na ngari njega gũkĩra ya mũka nĩ mbeca iria mũhũthagĩra karango karathi na ngari njega gũkĩra mũka kaikarĩte nyũmba ya gwakĩrwo mũka ikaraga nyũmba ya gũkombora tondũ nĩ gakũrũ gũkĩra karango na nĩ gakũrũ gũkĩra mũka wa karango ũguo kena mayũ na hinya na ũgĩ wa gwĩkania maũndũ ta wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ gĩkuohete na kĩrĩa gĩkuohete kĩna mĩaka igana how old is it uka wanyu rĩ tondũ tiwe warĩ mũndũ mũgo wa mbere rĩ kwarĩ nago na kũu thutha na kũu thutha ogo wakwanyu wambĩrĩirie mwaka ũrĩkũ rĩu ũmenye kĩrĩa gĩkuohete kĩna mĩaka igana ũmenye guka wanyu korwo e muoyo angĩna mĩaka igana 100 guka wao arĩ mũndũ mũgo guka wanyu ũguo korwo guka wanyu e muoyo rĩ angĩna mĩaka igana 500 na ti guka ũcio wambĩrĩirie nĩ ũcio ũngĩ 600 mete mũgwanja that is how old you are where you tondũ wĩ mũndũ mũgo ũguo nĩguo ũkũrũ waku nĩkĩo ũrona tweka deliverance haha ũranoga thikũ cigana 6 7 ũtũraga ũthiaga ũguo jamaa thiaga nginya ngari-inĩ tondũ kĩroho kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kĩa mĩaka 100 ĩyo kĩkĩongerera mĩaka yake utagicokio thikio ni muthuri ta uyu na we muiretu wa miaka 35 generation yaku ni ya miaka 200 ni mukuhotana nake nikyo iwa gwetu the twetagwo to narcissist tio narcissist gutire narcissist gutire ni authority na age na eri urenda kumurehera maundu ma daipa haha na ne gathuri karathi kinya na mitirima eri uguo ti uguo muna gaka ne gathuri karathi na mitirima eri uguo ugetage ndari gakora ya nendo iyo ikera mutumia ukira muthia gwetunani ati darling babe babe ni nini yo cha ujinga mimi ni mtoto tinie ndiraria ni gathuri kau kori ati na miaka 900 waje ta babe nikio athuri
nio macarageria murio wao muka makamba guthuthuria muhirigo ucio magathuthuria kirira kia muhirigo ucio na magathuthuria mitugo yao nigetha makamenya muiritu wa ng'aniari ni mwega guku gwitu no riu ri ndemanagia na gitumia ta giki ruiretu riu tutwite ni ruiretu ndaruharukia haha ndarugurira kahua na idani kwisha gicoka gukinyia mucie okuigerera mucie ugo tonyia mucie ugo ngithe ne gakonia ga thina ndarehe gwakwa nyumba ko tumura oguo thina racio mukata thuraku todo nero shosho rwa miaka 800 tori ucio mwinake urona tawi na miaka igana karo uri ucio mwinake tamwira ukirora wega tamwira atiri ta ndura wone thura yakwa ni ta miaka igana tigana thura riu tigana thura torora riri turie gike abotige tutigana thura wacha tamuria atiriri tumitugo twakwa ngiturora ri wonaga tuhiana twacocwo wa miaka igana kana guka miaka igana tumitugo twakwa ugitorora uria njokagirira kaundu kamwe uria ng'ambaga uria ginya ona uria thiaga atia tarora uria thiaga na ye mundu munini thiaga atia tondu mahindi spiritually ni makokokong uthiaga kama kokong kokong tondu igatumia gakuru gacocwo kaguka gakuru tarora mundu mitugo ucio tarora roda tarora mugacothiriria wone mitugo ya roda tanu gacothiriria mitugo ya Grace Makeka kana taru mitugo ya Lilian ri tuge Lilian witu taru mitugo ya kuri tuge classify we na miaka ta igana no gagirie mwe tondu ni ucokagirira undu ni wiritaga wi muritu na tina oru na ndari na oru ni kaundu endaga gathii uria karendekana no kaundu kau egukenjera nginya tumiritu othe tume tuothe ciaredi uonaga ta wina miaka igana ukirorera tondu niwiraga mundu habari yako nzuri sasa unaendeleaje ukiona no apuruta moza tondu ni umwe hanini ri wonaga tena miaka igana wathani agocwo ati nyumba yare kafu makero manywe ndibei makiuga tutikonywa tondu guka ni aregire no ramwira ndungata ya Ngai yatumwo ni Ngai iyo imohore akiuga tutikonywa na nitwarega guko ni kuri kirumi na Ngai no munene na ni Ngai watumana Ngai niwe watumana tete ni munabii weciria okay ni Ngai watha Jeremia thi kwa nyumba yare kafu uthio mere manywe o mundu gikombe mohoke mathina-ini macio mari thiini wamo a simple thing tumathabu tunini muno magioka makirugama na migambo ya mucie migambo ya guka ate guka ugire tutikana nywe ndibei kana ithuenye ona ciana citu o nginya tene na tene tutikana nywe mari aidi wathani agocwo kiria gigutuirie thina-ini ucio uri ni gukorwo ndwendaga kuigua Ngai uiguaga thoguo na guka wanyu na Ngai amuhe nginya solution tondu ni aramenya ni gacohi gatumikire kumoha riu angigakunda uguo ciugo icio ni ciathira mwathani agocwo angigakunda tu uguo kuri andu manyotire guku muno maigua ndagweta kancohi ukona meka uguo haleluya mwathani agocwo iro cio murigaini nake thikiriria Ngai niwe uwi kiria gikuhete tigana na andu adoni arito mwathani agocwo kiria gikuhete
ke nyumba-ini yanyu no Ngai tu owe tondu ndwari kuo ni guka watigire ka maundu macio mothe no Ngai ungiguteithia uhote kuma thina-ini ucio no Ngai ungiguteithia agutumire ndungata yake ikuhorithie moko-ini macio. Mwathani agocwo. Mutikihurire Jesu karuhi. Ni moigwa mwarathimo wega no mwende tabarire no tumicenjie itwike ya Saturday. Raba Rombosho Rinai Riasha ya thank you yeah nana mundu ni atwikire munabii athio hokete kwi muthenya ndamwikire deliverance ya hai umenya ngoma ni ngoma no ni ajika ngia ka shi ya dekorire obici tondu ndire haibu ino ri twi kamera-ini guguthii ati ati uturaga thina-ini ti undu wa kwenda wakaga thukuru ugaka thukuru ikambatira ikagwa yakinya mugambo haria wariri ugaka biashara ikambata ikagwa yakinya haria mugambo wariri ugaka family yaku ikagira family ciana ciaku ciothe cikagira ugathomithia wega ugeka maundu maria mangi oriri makinya haria riu urenda kurira ciana icio cikaje kunywa bangi tondu ni hari mugambo. Mwathani agocwo. Tutikirugame na maguru maitu meri twinire Ngai muthe ndirenda tuinire Ngai ati ni ndamuria kio ni mwanjokeria no mwende tu maintain ekoro Sunday kana tumetsokie ethie Saturday niga na Sunday tafadhali yake koyo ya Sunday niga na Saturday tutwale Saturday nigetha tu program wega twite andu ingi pio mokage the eyes have it. And nimekwenda a lot of itapati public participation tigoka kwira andu ore mwete cenjia i muguo to ni aya ameuke muhura timukome muthenya umwe mugesh acha public participation mumatwarithie kahora tondu aya ni manyuite ukiuga ta kiuri wakeigwa na tondu kindu kirikeru na utuire thina-ini ucio taruga gutire andu mamenya thina uria maturagira yes taruga andu amenya thina waku hari ori uturago nganganaga na andu hau makwandikagira ma message makwa andu rendekana na tio thina wina hare so nitukubanga ni urenda gwika ri wale wa kanisa wa zamani na wa sasa tunataka kupanga kanisa mzuri ndio ikuwe professional, ndio tusikuwe tunakaa kwa ibada moja masaa mingi watu wataboeka, si ndio? Na ndio watu wengine pia wakuje, watu wa klasi nyingine na watu join, si ndio? Tupage kanisa isikuwe ni kama ni dini masaa 100 kanisani mpaka watu wanashindwa kakanitha kauri niego ukania kumererio mothe no Sunday ndukamuona. We need to have that system ipagike vizuri sana. Kama ni hiyo tafarira, kama ni ya Gikuyu, afadhali tuondoe ile ya jioni, si ndio? Tuweke Gikuyu jioni, Sunday service ikue normal. Ama mnaonaje wazee mufikirie hiyo? Mweshirie hau karaini kau. Todo turuwa shosho taya, ndono na manadora uru. Tona tole ya adora uru. Ane muruto no adigere kirumi, na dimenyane datigero kirumi. Ndono ya adora uru uyu. Ayo ni ko arauga na kuhukora-ine tageria mucenjie. Geria mucenjie mutuone. Ni uramenya ni ithu tutoirie kanitha eno. Na mutumia to ngimuiguithia tu tutoirie kanitha eno. O inwe tigani we gutikire kundu tugithiete. Kana tiguo. Nithu tiumanite nawe kuma kule City Stadium. Togokanio ogwo kana tiguo. Yeni. Ogwo tucheze na akili. Tucheze na nini? Na maarifa. Tunacheza. Sio kifua. Hapa si mambo ya kifua, ni kucheza na maarifa. Pole pole.
pole pole ndio nakora thakaga na matindi heji goko kahora kahora ciaredi ndio nakora ndimahika goko kama twarithio nginya ndeka muthio kona ni mahorera makabuata Ngai mageka horo uria Ngai are na mundu ucio ndanaturwo ndanona uria thakwa nake kahora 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 ndi mugi kamuna munaga ta ndi nyenje ni tokoro muguga tari nyenje munaga ha tageria one na ria mageretie thi mahoya example for example morie jambe no mionaga ati undu gwito sari ni ndi mwikeneri ndiri na mauru na ndikona uru na mundu ndi mwikeneri niguo ikare guku urutera Ngai kundu kuriku mwina ndungata iriku na ndungata iriku na muone uria Ngai akumwika maundu mega wiki ino ni uko wiki ino iroka ri ni ukugena a new testimony the week coming week. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai wa moya murathime na mwende muno uguo ndenda kumuprepare mwaria ni tukugena changes ni tukugena ki na muno ni ya kurudiraria ni tukugena che nyonaga mutiendaga kwaririo na aca mwira apostle arauga atia ni mukubangwo na mwetikire kubangwo nigetha tubange kanitha ingire tondu Ngai nira tuingirie kiwango kingi international no anyita tuingira kiwango kia international Ngai aturathima twambatira ri na ithu tukambate atwambatia hau hangi tugatonya nginya tugaikara uria Ngai etwendeire tondu tutingihota guikara na rita rimwe tuguthi tubangi tukahora tutonyetio hau hangi ugakora andu nio marakwira turarega gwika uu niki mwathani agocwo nigena mekuhoera kanitha tugena changes ya guko na iguru tumura kanwa gaku riu hau uri uhoere kanitha umire Ngai baba uire Ngai ni ndakuhoya utuhe ugaruruku utucibange utuige uria twagiriire uthondeke kanitha ino itwike kuringana na mubango waku mubango wa andu ndukaingire indi waku utonye na uingire hingura kanwa gaku aririe kanitha miaririe na umire kanitha nawe uthikiririe kiugo kia Ngai niguo Jehova arauga ni ugwathika haleluya yes fungua kinywa chako Gai